Turore mareme gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mweri igĩrĩ mweri-inĩ wa December na thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigĩrĩra ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ itambĩrĩirie kũrika marĩa me ngathĩti-inĩ ndĩrenda rĩngĩ gũkũririkania ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Top Care Lands. Nĩ kambuni yendetie mĩgũnda ĩkendia mĩgũnda kũndũ kũingĩ na nĩ makoragwo na mũbango wa mwanya nĩ magwĩtĩkagĩria we ona wambĩrĩrie mwako waku ũngĩkorwo ũguo nĩguo ũrenda ona ũtarĩhĩte mbeca ciothe. Na njĩra nguhĩ aya nĩ andũ mendaga mũtwarane wega thabarĩ mũtirithanie na nĩ moĩ hĩndĩ ĩmwe rĩngĩ mbeca itiganĩte koguo magagĩkwĩra thabarĩ ũyũ nĩ mũgũtwarana o kahora. Mena mũgũnda marakwenderia kũrĩa mwena wa Juja 595 Joska Kagudo Road na 595 na mĩgũnda ĩno ĩrĩ within Nairobi Metropolitan koguo nĩ kuga we no wĩgĩre na gwaku no thiage wĩra Nairobi kama kawaida. Ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ namba nĩ 0719 111 555. Marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard. Hit by Russia's war, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na gũtarĩria ũhoro wa kĩgirĩko kĩao. Akenya nĩ mararia ũhoro wa andũ arĩa mathiĩte na mbere na kuoneka mahatĩte mbara-inĩ irathiĩ na mbere cia bũrũri wa Russia na Ukraine. Makiri ma andũ nĩ makoretwo makiuga kana tuge ona ti makiri nĩ tuge magana ma andũ nĩ makoretwo makĩyumĩria na magagĩkorwo magĩtarĩria ũrĩa andũ mathire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia merĩtwo matwarwo mawĩra mangĩ no mawĩra maya meragwo kumbe marĩ mawĩra ma gũthiĩ gũikio mbara-inĩ na mutino nĩ atĩ aya ona amwe matirĩ makorwo mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ megiĩ kĩnjeci no nĩ rĩu marĩkĩtie gũikio mbere kũrĩa mbara ĩrũrĩte na njĩra nene mũno. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩa kĩeha when public schools leave the poor behind. Athĩni atĩ maũndũ mao no marathiĩ na mbere na gũtokoyana maũndũ no marathiĩ na mbere na gũthongomana thaa ici ũguo ngathĩti ĩno ĩrarora ũigananu wa maũndũ megiĩ gĩthomo. Andũ arĩa mangĩtwo atĩ nĩ athĩni kana andũ arĩa mocu maũndũ mao megiĩ gĩthomo nĩ maroneka matirathiĩ wega tondũ ringithanĩtie ikĩro cia gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa me thukuru-inĩ cia mũingĩ na arĩa me thukuru-inĩ private nĩ ũrona mwatũko ũcio nĩ mũnene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania nginya ona andũ arĩa matarĩ na mbeca ti aingĩ mena gĩthomo gĩa college kana kĩa university na nĩ kuga mwatũko ũcio thiĩte na mbere na kũneneha na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩeha nĩ ta atĩ gĩthomo kĩroneka thaa ici ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩkĩ andũ arĩa mangĩtwo mena mbeca kana itonga athĩni no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthinĩka na gĩthomo nĩkĩo mũiganania no na mũiganania ũyũ ũkoneka rĩu kĩũndũ gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere na gũtuĩka gĩtiramaiganania tondũ hena mwatũka mũnene mũno ũringithanĩtie ikĩro cia mathomo. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rega is the opposition falling into Ruto's trap. Ngathĩti nĩ kũria roria nĩ ta mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũgwa mũtego-inĩ wa President William Ruto na ngathĩti-inĩ roiga ũguo yarora maũndũ megiĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kuo kiumia gĩthiru no ngathĩti-inĩ ĩgacoka ĩkoiga ũndũ wa bata ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ kũratuĩka atĩ akĩbanga mĩbango yake ĩgiĩ 2027 nĩ arabanga mĩbango ĩno oĩ andũ amwe me mũng'ethanĩro-inĩ no makamũteithĩrĩria. Maũndũ macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ũhoro nĩ ũkoretwo ũkĩario mũno wa makiri ma Kenya ma andũ arĩa mahatĩte mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Andũ aingĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũhenio mahenirio makĩrwo maratwarwo mawĩra mangĩ no makinya kũrĩa Russia magĩcoka gũikio mbara-inĩ gatagatĩ na ngathĩti ĩno roiga ona angĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũragwo hĩndĩ ĩrĩa me mbara-inĩ ici. Ũririkane ici nĩ mbara ndũrũ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na bũrũri wa Ukraine. Nĩ mbara ikoretwo ikĩrũo rĩu gwa kahinda na Kenya nĩ mekorete me kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gatagatĩ ti mbara ciao ti mbara maramenya irorete na kũna irathiĩ nako no Akenya nĩ mekorete kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Thaa ici ũguo bamĩrĩ kũrĩa mwena wa Rwaka ĩna kĩeha ĩna maithori o ta maũndũ maya magĩkoretwo makĩrwo ma andũ arĩa mathiĩte na mbere na kuona ũgwati gũkũ bũrũri-inĩ wa Russia me mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Ithe wao nĩkĩo bamĩrĩ ĩno ĩna kĩeha ararĩ ndereba wa matatũ no nĩ acokire akĩhenio agĩtwarwo akĩrwo nĩ gũtwarwo wĩra ũngĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia no akinyio Russia. Ũyũ nĩ mũthuri wathire aingĩrĩtio njeci-inĩ no rĩu nĩ acokete akoragĩrwo mbara-inĩ ĩno. Andũ aingĩ Africa nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me gũkũ mũciĩ nĩ mekorete mbara-inĩ ĩno gatagatĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ Moscow nĩ ĩkoretwo ĩkĩetha andũ kuma mabũrũri marĩa mathĩni nĩgetha makorwo makĩingĩrio mbara-inĩ na nĩgetha Russia ĩgitĩre njeci ciayo iria ikoretwo ikĩonio ngangambũ atĩ Russia yeciragia mbara ĩno nĩ gũgĩkorwo ĩhũthũ. Mbara ĩno nĩ ĩthiĩte ĩkaritũha na koguo Russia ĩkoretwo ĩgĩthiĩ gũtahia andũ kuma mabũrũri marĩa mathĩni nĩgetha arĩo makorwo magĩikio mbara-inĩ. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega.
Roro ne rugano rwa muthuri uretwo Martin Macharia Mburu wa miaka 39. Macharia akoretwo kana arakoretwo endereva wa matatu bururi-ini wa Kenya no ndarakoretwo wira hindi ino acokire gutuika ati ne guthie Russia. No uyu ni bururi ukoretwo na mathina maingi ma kimbeca, andu ingi ni makaretwo magikaya makoiga maundu ni marituhire muno. Oguo hindi ria Macharia iguire ati he mweke wa guthie wira wa mbeca njegega kuria bururi wa Russia, wira wa utereba ati na wira wa uthambia, ni acokire agikena muno akiona ni Ngai ucoketie mahoya make tondu ndakoretwo wira nionaga maundu make no marathie na mbere na kuritwa na agicoka akiona kamweneni ga gugithie bururi wa ugeni, bururi ungikirwo ni bururi wa utonga munene, akiona agithie kundu guku no akorwo agika maundu ma gwiteithia family yake. Macharia kunatuika ni acokire kugayana ndeto ino njega na family yake na akimera mareke athie nigetha akamathe, no ni amerite ndeguthie guikara, amerite athie kumatha, aiyuria kiondo giake ni agacoka kuhunduka na guku mucii nigetha magike maundu maria mabangite gwika. Na ni ta kiundu kiari ho tondu Macharia arikia kuria na family yake, aritie na family yake yothe ni acokire agita murio wake mukuru witagwo James Mutonga no wa miaka 17, ni murutwo wa kirathi gia form 3 athomagira kuria Ihwa secondary school kuria mwena wa Nyeri, na akimwariria keheri-ini akimwariria uria ithiaragiria murio wake wa irigithathi no gukorwo amwirite niwe ndatiga mucii uyu ndathie we urorage mucii, na akimwira ati athie mieri 6, na hindi yo niguo amwirite ati ndathie mieri ino 6 nigetha gethe mbeca iria ingicoka gukorwo ni ngurihia bithi nacio. No ko kaundu gaka ga urihi wa bithi ni kaundu kari na nditi koguo ni erite murio wake mukuru ndathie gwetha mbeca njuke ngurihire githomo giaku. No makiarangirie na uria hindi yo murio uyu wake atamenyaga ni ati ni ta kwigairwo egayagirwo ni ithe tondu matiacokire kuonana ringi thutha wa maundu macio mothe. Ihinda ria guthii ni riacokire gikinya. Macharia akiugira family yake kwa heri agithie na mwihoko ati athie gwetha ni gucoka na guko bururi-ini. Hindi ino Macharia kuratuika aikarite atari wira wa matatu, uguo bata wa guthie Russia wari muhiu tondu mabataro make family make rioho agigithie na ni agikinyira kuria Russia, na gatheti ino rega akinyira kuria Russia hitukaire bururi wa UAE. Macharia makinyire kuria Moscow mena Mukenya ungi witagwo Peter Kimemia, makinya ni macokire kuria no kuri timu igi, na haha nio macokire kwirwo ati no nginya mekire kiara kandarathi ya wira nigetha magithie wira uria mereirwo, no thira wari umwe kandarathi iria manengerirwo mekire kiara yandikitwo na Russia. Macharia mena Kimemia gutire woi Russia, ona kiria kuratuika mekire kiara matiamenyaga wega niki kawaida. Haha ni haria mundu ambaga gutithia, haha ni haria mundu ambaga gwiyuria ciuria niki giki ndirerwo njikire kiara na ndirataukwo. No Macharia ni akinyire handu akiririkana kuria guothe oimite, uririkane bururi wa kuraya, agicoka akiririkana mathina make maria mamweterere mucii, akiririkana ndatwire wira tondu matatu iria thiaga nayo ni endetio koguo akaga wira, no ririkana hindi ino family yake no irabatara Macharia agikira kandarathi ino kiara. Gatheti ni nathi nabe na gutariria Macharia umite bururi-ini wa Kenya guthie Russia kuri October 21 mwaka wa mwaka uyu turi 2025, na mutumia wake ni aroiga ati Macharia ona ndeto ino ambite gwika o akirite na acokire kwira family uhoro wa guthie Russia hindi ria mibango yothe yonekanitie ati ni akinyanira na mibango ni yarikitie kubangika. Ni arite mutumia wake etagwo Grace Gathoni ati renda guthie Russia ethe mbeca oke ake tunyumba twa gukomborithia na acoke igire mutumia wake gabiashara nigetha mathina makoretwo namo make mbeca moneka ni megwikinya muthia. Uguo ona Gathoni aroiga Macharia ni ari mukenu, ni onaga gaka ni kanya ga guthie kumathira family yake, na ni onaga hihi family yake ndigwikorwo igithinikana ni undu wa wagi wa wira na wagi wa mbeca. Thutha wa guikara Russia thiku ithatu ni agithie na ni akinya Moscow thutha wa guikara Russia thiku ithatu. Gatheti ni nataririe ati Macharia ni acokire kuhura thimu mucii hindi yo niguo acokire kwira mutumia wake witagwo Gathoni uhoro wa kandarathi iria mekirithitio kiara na ruthiomi rwa Russia, na agicoka akimwira ciugo cia bata haha ni kuhenio twahenirio, wira uria ndeteirwo tiguo, wira uria tweritwo uguo tiguo turatwarwo mawira megemaine na maundu ma jeshi. Macharia hindi yo niguo acokire gutariria mutumia wake akimwira ni guthinikirerio mathinikireirio gwikira kandarathi ino kiara ati meragwo mekire ihenya ona nduraheo kanya ga gwiciria, na meragwo mundu ekira kiara kandarathi ino noguo maundu megwicoka gutuika ni mekuhanyukio na mundu akorwo ni kuheo rutha rwa kuhingura account cia bengi nigetha mbeca igicoke gutuika ni igwitururirwo. Andu aingi haha nio macokire kuona gutiri undu ungi magigikira kandarathi ino kiara, na thutha wa gwikira kandarathi ci kiara Macharia Kimemia na Nigeria ungi kura tuiko na Nigeria uyu ni kuhenio henetio na njira teno akerwo atwarwo mawira mangi, no agacokire gukorwo na akera atwarwo mawira ma jeshi. Ati haha nio macokire gutwarwo training ya thiku ithatu ya kijeshi, na hau niho macokire kwirwo ati riu gutire kwaria na mundu ungi hindi ino megwikorwo mathundu-ini maya ma mathomo. Macharia niguo agicokire kwagwo na ndaririe na family yake kahinda ga ciumia igiri hindi ino no gwikorwo riguo mekirigio mazoezi maya ma kijeshi, no thutha wa ciumia icio igiri
Gatheti no rega Macharia nĩ ahotire kũhũra thimũ mũciĩ. Hĩndĩ ĩno akĩaria na mũtumia wake nĩ arĩtie na merirwo na nĩ aragia na kĩmako, akĩra mũtumia wake agerie tu kũheana ndeto yake one kana thirikari ya Kenya nĩ kũmũteithĩrĩria gũcoka na gũkũ mũciĩ, tondũ igaga maũndũ ti mega na nĩ maũndũ nĩ maritũ kũrĩa Russia. Na atĩ nĩ agĩtarĩria wĩra ũrĩa erĩtwo atĩ nĩguo arathiĩ kũruta, nĩ ataragĩria akoiga wĩra ũcio tiguo na wĩra ũyũ rĩu arutithagio ti wĩra ũrĩa angĩenda. Nginya nĩ atũmĩte mbica cia kũrĩa maikaraga, na ngathĩti ĩno raiga kana mũtumia wake akoiga maikaraga mĩthongorima-inĩ kũndũ mũtitũ-inĩ. Ũririkane rĩu aya nĩ andũ maingĩra mbara-inĩ, aya ti andũ megũthiĩ gũikara mĩkawa-inĩ, andũ maraikara mĩthongorima-inĩ marima mahana mangari na maũndũ marĩ maritũ mũno. Gathoni araiga hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuona mũthuriwe na mũcinga wa kĩnjeci na uniform ng'ima ya jesi ya Russia. Gathoni nĩ araiga nĩ amakire tondũ maica make mothe Macharia gũtirĩ ũndũ oĩ wĩgiĩ jesi na gũtirĩ ũndũ ũmwe oĩ wĩgiĩ maũndũ ta maya ma mbara. Gatheti ĩno haha nĩ cabithĩtie mbica ya Macharia mena kĩmemia na mũmbirarũ wa Russia mena mĩcinga na uniform cia bũrũri wa Russia. Thutha wa mbica ĩno no rĩo Macharia acokire gũtũmwo frontline na atũmirwo kũrĩa mbara ĩkoragwo ĩroreire biũ, na tondũ nĩ atũmwo itherũkĩro-inĩ rĩa mbara. Ũririkane Macharia ndarĩ na ũgĩ mbere wa kĩnjeci, ti mũndũ ũngĩrwo atĩ oimĩte maũndũ-inĩ ma training ya kĩnjeci na acoka kũheo training ĩtakĩrĩte kahinda ga ciumia igĩrĩ. Macharia rĩa mũthia macokire kwaria na mũtumia wake kũrĩ Novemba 18. Frontline gũkũ matũmwo gũkũ nĩ ũrũrũ-inĩ wa mbara, nĩ kũndũ mũndũ atahotaga kwaria na thimũ na ndangĩhotire gũkĩhũra mbica. Mbara-inĩ harĩa mbere nĩ ũkue kana ũragane, haha ti handũ haitherũ. Rĩera haha nĩ harĩa rĩnungaga thakame na tĩri naguo ũtũraga wĩna ũgunyu wa thakame, tondũ thakame ĩkoragwo ĩ nyingĩ ya gũitĩka. Thengia wa rithathi na bomu harĩa frontline, kĩrĩa kĩrĩngĩ mũndũ akoragwo akĩigua nebu na kĩgirĩko kĩa andũ arĩa marakua kana andũ mena nguraro njũru, na nguraro cia mbara ikoragwo i njũru, atĩ ona jesi amwe arĩa makoragwo mena ũgĩ wa kĩnjeci nĩ makinyaga handũ magathũkanga mĩtwe nĩ ũndũ wa kuona magigi na makona magigi matarĩ moneka maũndũ megiĩ nguraro cia mbara. No kĩo Macharia ndahotire kwaria rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa acokire gũtuĩka na ikio frontline. Koguo family yake yugaga kuma hĩndĩ ĩrĩa amerire nĩ atwarwo kũrĩa mbara ĩroreire matiahotire gũkorwo makĩaria nake rĩngĩ. Mũtumia wake thutha-inĩ nĩguo acokire kũgĩa na riboti atĩ Macharia nĩ arĩkia kũragĩrwo mbara-inĩ. Macharia nĩwe Mũkenya wa mbere gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩ akwĩrĩire mbara ĩno ya bũrũri wa Russia na Ukraine. Gũtirĩ riboti ingĩ ikoretwo ikĩrutwo ciĩgiĩ ikuũ cia Kenya. Riboti ici nĩ ikoretwo itegũkinya kana maũndũ maya mothe nĩ makoretwo makĩhithanio. Gathoni aroiga atĩ nĩ ageragia kana nĩ ageretie gũthiĩ wabici-inĩ one kana itiganĩte one kana Macharia nĩ egũgĩkorwo agĩteithio gũcoka na mũciĩ. Ona nĩ ageretie kwaria na agent ũrĩa wamũtwarĩte gũkarema, na nĩ ageretie nginya kwaria na obarothi. Maũndũ macio mothe maraikarĩte oro ũguo. Rĩu Macharia nĩ gũkua akua na nĩ atiga ciana inya. Ũyũ mũkũrũ wĩtagwo Mũtonga nĩ ngũtarĩirie nĩwe marĩtie na ithe nĩwe wamwĩrĩte nĩ ndamba gũthiĩ na ndathiĩ gwetha mbeca nĩ ngacoka na mũciĩ. Mwanake wa mĩaka 17 nako karĩa kanini nĩ ka mĩaka 4. Rĩu mũtumia wake aroria thirikari ũndũ ũmwe tu, mũtiandeithirie gũcokia Macharia muoyo. Rĩu kĩndeithĩrĩriai kũrehe mwĩrĩ nĩgetha tũkĩbange mathiko. No tũrĩ o hau. Ndeto nĩ iroiga atĩ Kenya na andũ angĩ kuma mabũrũri ma Afrika nĩ makoretwo magĩkua na njĩra nene mbara-inĩ ici cia Russia na Ukraine. No kũratuĩka kĩeha kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ thirikari cia mabũrũri ma Afrika no gũkira ikirĩte. Ona thirikari cia mabũrũri ma Afrika itironeka ciĩna wendi wa kũgitĩra na kũriĩra andũ ao nĩgetha matigathiĩ mwanangĩko wa mbara teno. Thikũ ithatũ hĩtũku MP wa bunge ya South Africa nĩ aratindĩkirwo nginya aratiga wĩra. Nĩ ũhoro gũcoka gũkorwo nĩ ũroimbũkĩte atĩ MP ũyũ wĩtagwo Duduzile Zuma Sambutha atĩ nĩ arahenereirie kana nĩ ahenereirie arũme 17 amerite marathiĩ wĩra mwega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No arũme acio 17 magĩthiĩ gwĩkio jeci-inĩ na magĩthiĩ mbara-inĩ nditũ ya Russia na Ukraine. Zuma nĩ MP wa kĩama kĩnene kĩa mũng'ethanĩro kũrĩa South Africa gĩtagwo Umkhonto we Sizwe, na onake nĩ arataragĩria akoiga atĩ oi andũ aya maratwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Ũguo nake aroiga atĩ nĩ kũhenio ahenirio eciragia nĩ anake a South Africa arateithĩrĩria gũthiĩ mena gũkorwo mena mawĩra mega bũrũri-inĩ wa Russia. Koguo raiga onake no kũhenio ahenirio. Russia Gatheti ĩno nĩraiga atĩ ndĩrenda gwĩkĩra andũ ayo mbara-inĩ tondũ mbara ĩno nĩ ĩritũhire. Koguo Russia ĩrenda gũtigĩrĩra andũ ayo matigũgĩkorwo magĩikio mbara kũrĩa ĩrorereire. Koguo marenda kũragithia andũ a mabũrũri mangĩ, na ndeto rĩu nĩraiga atĩ President Vladimir Putin wa Russia akoretwo agĩtwara andũ kuma nja wa bũrũri wa Russia kũmateithĩrĩria mbara ĩno, na akoretwo agĩtwara andũ 30,000 oro mweri. Aya nĩo makoretwo makĩingĩrio maũndũ-inĩ maya ma mbara. Mũtari wa wabici ya President wa Ukraine wĩtagwo Alexander Bevs nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya na
koiga Kenya ni makuite ona gutuika ragwetania a Kenya amaigana atia makuite na aroiga mubango wa Russia ni mubango wa wagi watha mubango wa kuragithia andu aria moimite mabũrũri maria mathĩni na agacoka koiga andu a mabũrũri maya mathĩni tondu makirio bara-inĩ ici ati andu aya no meguthie na mbere na gukua koguo giki ni kiundu kiratuika ati ni mubango wa Russia wa kugitira andu ayo macoke moragithie andu kuma mabũrũri maria mathĩni githi na mbere na gatheti ino ya The Standard na ndio hano ndenda gukuririkania hindi ria wewe na thimo yaku ya M-Kopa ino ni thimo ya guguteithiriria maundu maku ni kuga ati we no ukorwo we na thimo ono tari na mbeca ciothe tondu ino ni thimo woyaga utari na mbia ciothe ukarihagira o kahora no riu ni ndeto njega haha ati hindi ria warihira thimo yaku ya M-Kopa ukarihira ihinda riria riagiriire ri wewe na makiria ma thimo tondu wahota gukorwo kiheo ngombo ici ni ngombo cia guguteithiriria gwika tundu twaku twa biashara ta kuongerera stock ona kana gusort emergency iria cingĩũka ũrabatara tu o thimũ yaku ya M-Kopa ũririkane ĩno nĩ thimũ ũrĩhagĩra no ũrabatara o kũmĩrĩhĩra tu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wahota gũkorwo ũgĩqualify gũkorwo ũkĩheo ngombo ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard andu kenda aya ni andu a family imwe ni makwirire mutino wa barabara na aya ni andu marakwire magithie mathiko andu aya kuratuka marathia mathiko ma shosho wao na marathia kundu gwitagwo Sango Village kule mwana wa Lugari Kakamega County no uyu ni mutino wekekire kiumia gethirwo na matiahotire gwikinya mathiko tondu aya amwe magicokire kurekereria mere thibitari mari thabari-ini mari andu 18 a family imwe mutino uyu gicoka gwikika na ni kuratuika ngari yao ni kura yorite barabara-ini mutamburuko waku mari muru ginya Naivasha macungiriro ni andu kenda a family rimo gukorwo ni matete mioyo ihinda-ini riu ruhonge rwa ukui guku bũrũri-inĩ ruhonge rwa NTSA ni rucoketie magoti ma barabara hindi no turorete mambura-inĩ ma gĩthigũkũ magoti mobile ni macokete hindi no turorete magoti-inĩ mambura-inĩ ma thigũkũ na kuratuika NTSA ireka maũndũ maya ĩrĩ ta njĩra ya ũthaitĩri wa mĩtino ya barabara maita maingĩ no nĩ mĩtino ĩkoragwo ĩkĩongerereka hindi ĩrĩa kwĩna mambura na mĩhang'o mĩingĩ ya thigũkũ oho nĩ kuratuika atĩ mambura-inĩ maya ngari nĩ igũgĩkorwo imũrĩkĩtwo mũno na mũno ngari cia ũkui wa mũingĩ na atwarithia a ngari nao arĩa makoragwo na ngari personal matwarithagia ngari maria riu aya ni mekunyitwo na ni megukorwo magicemania na ũrũrũ wa watho na andũ angĩ makoragwo mena mahitia mangĩ ma barabara tondũ na makoragwo matengeretie ngari gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩu wanyitwo kwĩna mũbango wa fines na ici nĩ fines cia hau na nĩ kũratuĩka atĩ patrol cia barabara igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ka mathaa 24 hours na nĩ barabara iria ciothe ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ rĩu ona macini ĩrĩa ĩtagwo Pulsar macini ĩrĩa ya kũhuha nĩgetha wonekane gĩthimi kĩa njohi ĩrĩa ũkundĩte barabara-inĩ nĩ igũgĩcoka ona nĩ ciambĩrĩirie gũcoka no kũratuĩka nĩ hĩndĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuongererwo hĩndĩ ĩno tũgũgĩkorwo twĩna mambura ma thigũkũ ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard riu thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ arimũ othe marĩheagwo ũtungata wa ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHA gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kana kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira kwambĩrĩria mũthenya wa ira mweri 1 December arimũ othe mũbango wa ũrigiti nĩ rungu rwa SHA mbere arimũ maratwire me rungu rwa Minet no rĩu othe nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA nĩ roiga arimũ mathirwo nĩ kĩeha maũndũ mao mothe nĩ mega na ũtungata gũkũ gwa SHA nĩ ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ arimũ nĩ makoretwo makĩaria mena kana mena nganja na makoiga mena nganja ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa ũtungata wa SHA no thirikari nĩ ĩrera arimũ matikahe ngoro thĩna na atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mao magĩra piũ atĩ mekũheo ũtungata ona mwega gũkĩra ũrĩa mararĩ naguo mbere no arimũ amwe nĩ maroiga atĩ mena ũritũ wa kwĩyandĩkithia nĩ kũratuĩka amwe marageria kwĩyandĩkithia no maũndũ maya magagĩcoka gũtuĩka atĩ matirahotekeka na mwarimũ ũmwe nake kuma Kiambu nĩ aroiga tayarĩ thibitarĩ nyingĩ private nĩ iraga kũmahe ũtungata atĩ ciaigua rĩu arimũ mararũgamĩrĩrwo nĩ SHA atĩ thibitarĩ nyingĩ private nĩ iramacokorokithia na ikoiga itirenda kũigua maũndũ ma SHA thibitarĩ nĩ ikoretwo na mateta ikoiga hĩndĩ ĩrĩa ciaheana ũtungata wa ũrigiti itikoretwo igĩcokerio mbeca na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciacoka igagĩcoka icereirwo mũno koguo thibitarĩ ici cia makanitha na ingĩ private nĩ ikoretwo ikĩrega ũtungata wa SHA no thirikari ĩrera arimũ horerai maũndũ manyu rĩu rungu rwa SHA nĩ hĩndĩ moka wega hihi injini yaku nĩ ĩharĩirie gũthiĩ masafa marefu he injini yaku ũbacĩrĩri ũrĩa ĩbataire na Rubia engine oil kuma gwa Total Energies Rubia ĩigaga injini yaku ĩrĩ theru ĩrĩ na hinya na mayota ma ngari njerũ o mũthenya na rĩu no ũkorwo ũgĩtugwo thĩinĩ wa promotion ya Rubia beba offer wagũra rita 5 cia Rubia ũkaheo rita 1 free kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩiga injini yaku ĩrĩ na hinya ũkĩhũthĩra Rubia kuma gwa Total Energies ikara haha mĩtambo-inĩ ya meme kayuka muigi Motu atahe mati neda tekera eleiriari ikeva neda tekera Ndila mwera mwere yo chanjo maxi no kona ni soti Ya tumia yete kayo kiara boss nyongera kama shara 36 liters
waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1,800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai chongera kamũcara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Hoyai na nimukuheo, mathai nimukuona, ringaringai murango na nimukuhingũrĩrwo. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga murango nĩahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩmũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387#. Kameme kau kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no ririkane wewe na mwako nĩ ũkinyĩte harĩa ha kũgucĩrio waya, maũndũ ma wiring, hũthĩra waya cia gĩkĩro kĩa igũrũ, waya njĩtĩkĩrĩku na waya ici nĩ irĩthondeketwo nĩ andũ mena experience nene na njega. Kambuni ĩtagwo East African Cables, aya marutĩte wĩra wa gũthondeka waya kuma mwaka wa 1965. Ndũgetĩkĩre kũhenio atĩ ũhũthĩre waya itikinyanĩire ikĩro. Andũ aingĩ nĩmekorete hathara-inĩ, ona hihi hathara ta ya mwaki nĩ ũndũ wa kũhũthĩra waya itetĩkĩrĩkĩte. Hũthĩra waya cia kuma gwa kambuni ĩno ya East African Cables. Itanathiĩ ngathĩti-inĩ ngũmenyithie mathaa nĩ thinacara na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira, kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Aya, kejokererie na ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu riboti njerũ nĩyonanĩtie mwatũka mũnene ũrĩa wĩho gatagatĩ ka arutwo arĩa me thukuru-inĩ cia gĩthirikari na thukuru iria ciĩtagwo private. Ndeto ya kũmakania nĩ hithũranĩtio nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Oxfam na ĩkonania atĩ ciana cia thĩni nĩ gũthinĩkana irathinĩkana mũno makĩria, tondũ ona gĩthomo itinahota gũthoma wega ũringithanĩtie na ciana cia famĩlĩ iria tũngiuga either nĩ ndongu kana nĩ famĩlĩ iria ikĩrĩ na ũhoti, famĩlĩ itarĩ na ciĩna tũbeca. Gũkoneka athĩni no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na maũndũ megiĩ gĩthomo no gũthĩnĩkana marathĩnĩkana. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩu gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya kĩroneka karĩ ũhoro wa itonga theri. Athĩni matirahota gũthoma wega, athĩni mathiĩ thukuru matirĩ na gĩthomo marathoma gĩkĩene, na kũingĩ kũratuĩka gĩthĩna gĩkĩ gĩa ciana gũkorwo ona itirahota gũthiĩ thukuru. Gĩthĩna gĩkĩ no kũingĩha kĩrathiĩ na mbere na kuongerereka kana no kũingĩha kĩraingĩha. Ũhoro ũyũ nĩ kuga atĩ gũtarĩ na ũigananu wa gĩthomo, athĩni megũgĩthiĩ na mbere na gũthĩna. Ũririkane gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo kĩ mũiganania, na nĩkĩo Kibaki arehete gĩthomo gĩa bũrũri kĩrĩ mũiganania. No mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna megiĩ wagi wa mbeca, no na mũno thirikari ya President William Ruto nĩ yeheretie ũthaitĩri ũyũ wothe wa gĩthomo gĩa bũrũri. Gĩthomo gĩkĩ kĩrorete gũkoboba na kĩrorete kũhagana. Riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ makĩria ma ciana mirioni ĩmwe itirathiĩ thukuru. Ici nĩ ciana cirarĩ thukuru igatiga, kana ciana ikinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ thukuru na itirathiĩ thukuru, ciana makĩria ma mirioni ĩmwe. O rĩngĩ ũririkane ici nĩ ciana cia athĩni. Aya nĩo aingĩ mataratwara ciana thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ. Itonga no gũthiĩ irathiĩ na mbere na gũthoma. Riboti ĩno nĩ orotete thirikari ya President William Ruto nĩ kũnyihia mbeca cia gĩthomo. Na ĩroiga haha arĩa megũgĩkorwo magĩthĩnĩkana nĩ athĩni. Aya nĩo mendaga ũthaitĩri wa gĩthirikari. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanyihia mbeca cia gĩthomo, andũ arĩa megũgĩkorwo me thĩna-inĩ nĩ arĩa matarĩ na mbeca. Thaa ici ũguo mũrutwo wa primary eragwo atĩ nĩ ararũgamĩrĩrwo o mũrutwo nĩ thirikari na ciringi 1,420. Ũririkane mbeca icio nocio Kibaki atigĩte, na tondũ mbeca cia maũndũ mothe nĩ gũthiĩ irathiĩ igũrũ, koguo ciringi iria Kibaki aheanaga ciringi 1,420 ũringithanĩtie na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuga thirikari ya President William Ruto nĩ ta ĩrahe mwana ciringi 250 ũringithĩtie kana wĩkĩrĩte maũndũ ma inflation. Nĩ ta thirikari ĩrarũgamĩrĩra mwana na ciringi 250. 250 gũtirĩ ũndũ mbeca icio cingĩka, ona itingĩgũra oro nakĩ. Ũguo thirikari ya President William Ruto ĩrahe mwana wa mũthĩni ciringi 250 cia gĩthomo. Riboti ĩno ĩroiga atĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhotometie gĩthomo nĩ wagi wa arimũ. Nĩ ĩroiga bũrũri wa Kenya thaa ici kwĩna ũnyihu wa arimũ ngiri 100. Tũgĩthiĩ gĩthomo gĩa college na university, athĩni no 1%.
imwe takara 1% ya andå arä a magä nä athäni no me thä wa college na university åguo athäni ona gä thomo gä a college na university matirathi na mbere na kuona o nä kuga atä a o tiga kuga family thäni gå tirä hä ndä igakorwo ikiuma thäna-inä mathäna mao megå thiä na mbere na kwä hereria tondå gå tirä na mwĩhoko atä gä thomo nä gä gacoka gå korwo nä gä kå makora å kä-inä kana thäna-inä å rä a makoretwo menaguo å horo wa å tonga wa bå rå ri-inä å ngä wa kå makania riboti nä roiga atä itonga ciä ho nene bå rå ri-inä wa Kenya itonga igana rä mwe rä a mä rongo ä na ithano 125 atä itonga icio 125 ciena utonga ukirite uria wina andu milioni 42.6 othe maturanĩirwo nyita wega andu 125 mena utonga muingi gukira andu milioni 42.6 othe maturanĩirwo. Yo nä riboti ya Oxfam gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation no ririkane kambuni ya Top Kenya yendagia mĩgũnda nĩ yendetie mĩgũnda mĩaka mĩingĩ na nĩ megũkũhe rũtha wa korwo ndũrĩ na mbia ciothe ũrĩhe kahora kahora kũrĩa mwena wa Joska Kaguro Road ũrenderio 495 namba yao ya thimũ 0719 111 rĩu kwĩna ngucanio ingĩ thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro na ici nä ngucanio ciũkĩte thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhithũria mũbango wa ũtiganĩri kana hihi wa ũgayania wa icigo na ũrĩa ciama igagĩkorwo ikĩrũgamia andũ icigo-inĩ itiganĩte atĩ kwĩna kaũndũ menako karĩa karerwo atĩ nĩ kaũndũ ka ũrekanĩri. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩna ũiguanĩri na ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro atĩ itikarũgamia andũ gũkũ Nairobi atĩ na gũkũ Nairobi kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo gĩgagĩkorwo gĩgĩtigĩrwo itĩ cia governor senator o ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa women na atĩ ona itĩ cia MP na MCAs kwĩna ũiguano ũrĩa magagĩkorwo makĩgayana itĩ ici kuringana na ciama iria kä thä-inä wa mũng'ethanĩro no rĩu rĩanĩra rĩrĩ rĩa Gachagua nĩ rĩrehete thĩna na rĩkarehe ngucanio thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ciama cia Wiper Jubilee DAP-K ũndũ ũmwe na UPA ciothe nĩ iriganĩte na ũndũ ta ũcio no koiga ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na njĩra ona igacoka ikoiga ĩno nĩ mĩario na nĩ woni wa Gachagua arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu ona Gachagua nĩ arerwo atĩ mĩario ĩno yake nĩ ya gũthingithia mũngano wa mũng'ethanĩro. Gachagua meyarĩtie kũrĩ mwena wa Kariobangi North na koiga mena ũiguano ta ũyũ na kĩama kĩa Wiper atĩ nĩ maiguanĩire na Kalonzo Musyoka. Wiper nĩ ĩracokire kũruta ndũmĩrĩri na ĩracoka ĩrakana ĩroiga maũndũ ta macio tũtirĩ tũraria na Gachagua na senator mũthiriti wa Kalonzo Musyoka wa hakuhĩ wĩtagwo Dan Maanzo we aracoka kuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrehe mũgayũkano na kĩrehe thigithigi thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro na aroiga kĩama gĩothe kĩna mweke wa kũrũgamia andũ gũkũ Nairobi. Mĩario ĩno ya Gachagua kũratuĩka nĩ ĩtuthũrĩte maũndũ maroneka nĩ magarario na maũndũ maroneka no mathingithie mũngano wa mũng'ethanĩro. Gachagua aroiga nĩ mararĩ na kaũiguanĩri atĩ gũtirĩ kĩama gĩngĩ gĩkarũgamia maũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa gavana Nairobi. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane kũhũthĩra waya cia gwĩtĩkĩrĩka waya cia East African Cables